Kĩhumo kĩa rĩtwa Keep Left kĩrĩ na rũgano rwa mĩaka mĩingĩ. Rĩtwa rĩrĩa kũringana na aikari rĩambĩrĩirie o kuma mĩaka-inĩ ya 50 hĩndĩ ya wathani wa Nyakerũ. Itũra rĩa Keep Left rĩrĩ magomano-inĩ ma njĩra ya kuma Naikuru gũthiĩ Kericho oro ũndũ ũmwe na gũthiĩ kaunti-inĩ cia Narok na Bomet. Mũthuri Tirwai wa Waithera ũrĩa ũikarĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 50 agĩtarĩria kĩhumo kĩa rĩtwa Keep Left. Na ngwĩciria hetagwo Keep Left tondũ athũngũ makĩeretha arĩa angĩ nĩguo magĩthiĩ na gũkũ Ole Nguruni na kũrĩa kũngĩ maugaga, "Keep on your left, turn, go to Ole Nguruni." Ngwĩciria nĩguo rĩtwa Keep Left rĩaumire, although ũguo noguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa tene, ti ũmũthĩ kana ira, nĩ mĩaka over 70 ũguo kana 100. Keep Left hĩndĩ athũngũ mokaga kũiga ng'ondu na gũkũ na kũrĩma macani. Onao aikari na ahũri a biacara mwena ũyũ nĩ matarĩirie kũrĩa meciragĩria rĩtwa rĩrĩ rĩaumire. Ndekorire gũkũ kwanja njiarĩirwo, ngaciarĩrwo Keep Left ĩno, na ngĩenda kuga Keep Left rĩ, ngwĩciria maũndũ mothe ma Keep Left rĩ, nĩ wa mũndũ wa stage mwena ũrĩa warĩ stage yarĩ main, na stage wathiaga ũkaingĩra na right, na nĩyo yarĩ stage ĩrĩa yarĩ main hĩndĩ ya Peugeot 504. Rĩu ngwĩciria rĩu ũkĩambata woka gokerwo wambata ndũgathiĩ na right, wambate nginya rũgongo ũkeep left, ũgĩthiĩ mwena wa rũgongo tondũ nĩkuo gwakĩrĩ na maũndũ maingĩ ta macani ma Moi, na bado bara ĩyo noyo yathiĩte ĩgathiĩ Kirisoi, bara ĩyo noyo ĩthiĩte ĩkaumĩra nginya Bometi, bara ĩyo noyo ĩthiĩte ĩgathiĩ Bũthi Mũru, ũguo mwena ũyũ wa mĩena ya irio. Na rĩu nĩkĩo wakĩragĩrwo wakinya harĩa PC ndũkaingĩre na right, wambate ũthiĩ keep left. Niĩ ngĩciarwo, tondũ ndaciarirwo haha Karũrĩ, about 100 meters from Keep Left, ndakorwo ĩgĩtwo Keep Left. No njiguaga acitũ maugaga atĩ rĩrĩa athũngũ makoragwo marĩ kuo, kana rĩrĩa andũ makaga andũ makoragwo rũgongo rũrũ rĩ, meragwo "keep left", yani ũke wĩyune na gũkũ na ningĩ junction ĩyo nĩ ĩcangagĩra mũno, tondũ junction ya njĩra ya gũthiĩ town na gũthiĩ Turi na gũthiĩ na kũrĩ Ngurũni. Kwa mũndũ etagwo Keep Left tondũ hena junction ĩ hau, kwa nĩkĩo andũ meragwo "keep left". Andũ magĩũka gũkũ Moro, makinya handũ hegwĩtwo Peace, gwĩciria meragwo matiga keep right, ma keep left, mambata maga keep left nĩgetha mathiĩ na gũkũ rĩ Nguruoni, tondũ rĩngĩ na kũu nĩkuo athũngũ matũraga. Na kuona itũra rĩrĩ rĩhakanĩtie gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Moro na Kuresoi ya rũgongo, aikari nĩ matarĩirie ũrĩa makoragwo magĩikanĩrio nĩ ũtongoria wa mwena ũyũ, aingĩ makiuga matitaũkĩirwo kũrĩa gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ. Tondũ mbere mbere haha yarĩ Moro constituency, no ndiũ nĩ atĩa yaganirio part ĩmwe ya Moro Keep Left ĩkĩthiĩ Kirisoi North. Ona ũmũthĩ tũtiũĩ nĩ atĩa gwekĩkire. Tondũ rĩu tũmenyekanaga mwĩ Kurucũi kana mwĩ Moro, tondũ twĩ gatagatĩ. Igua mwena wa rũgongo mararĩha Kirisoi, mwena wa kĩanda makarĩha Moro. Rĩu nĩ moke matũranie mĩhaka wega nĩgetha andũ mamenyekage atĩrĩ, thirikari ya gũkũ Moro rĩ, ĩtige gũtanga mũndũ wa Kirisoi, na ya Kirisoi ĩtige gũtanga mũndũ wa Moro. Mothe kenda ikũmi ngumo ya itũra rĩrĩ ĩthiĩte na mbere na gũtũma rĩkũre na gĩkĩro kĩnene. Meya wa mũico wa Moro, Michael wa Ng'ombe, akiuga itũra rĩrĩ rĩkoretwo rĩrĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa wonjoria Moro na kaunti-inĩ ya Naikuru. Keep Left nĩ njega mũno na ĩrĩ ngumo na biacara nene by the way ya Moro thaa ici ĩ Keep Left, ikiuma mwena wa stage ĩgwo Keep Left. Hena andũ aingĩ mũno haha na stage nene ĩ mwena wa Keep Left. Koguo tugacoka gavana ngatho mũno tondũ nĩ kũ Keep Left cura njerũ, na ningĩ gwĩkĩrwo tawa haha nĩgetha kũrutagwo mathaa wĩra 24 hours, tondũ kuna tawa wa kũmũrĩka itũra rĩrĩ. Zamani mi nikiingia hakukuwa stima, lakini tangu ni nimekaa ni kama nimesaliwa hapa, naona maendeleo, hata stima tunaona, pikipiki tunafanya kazi vizuri. Kwa hivyo najua Keep Left kama ni jembe yetu kama watu wa boda. Keep Left nĩ itũra rĩna ngumo na nĩ rĩgũkũra mũno makĩria, tondũ nĩ ndĩrona nginya wĩra nĩ ũrarutwo, ũgakora nginya thaa 5 andũ no mararuta wĩra. Ũguo tũngĩhota kũheo okorwo nĩ tawa, kũgĩe na ũtheri mũnene, andũ aingĩ no mahote ona gũkĩithia ta kũrĩa kũngĩ, na biacara cikorwo cigĩthiĩ na mbere, tondũ ithuĩ Keep Left tũrĩ andũ a kũruta wĩra na nĩ twendete wĩra mũno makĩria. Tiga nĩ gũgĩtuka, by the way, no tũrare nginya wĩra tũkĩruta tũgĩetha gĩa kũrĩa. We ũtaroĩ kĩhumo kĩa rĩtwa Keep Left, rĩu nĩ wamenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV matũra-inĩ kuma Keep Left mũhaka-inĩ wa Moro na Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa